Ngatho nĩ ũndũ wa gũcoka. Karangũ na Karoki monekana kũnyitanĩra kũhoria ndeto ici Triza onekana gwakĩrĩria gũkũ nenda-inĩ. Na before nguonetie ici, Karangũ onekana gũkorwo akĩmundia Triza nacio, akĩonekana ta atarenda gũkorwo agĩtigwo na henwo nĩ ũndũ wa kũrĩa Triza arakorirwo akiuga we nĩ single and searching. Ĩtĩkĩra gũkorwo ũgĩ turn on notification yaku na gũ-subscribe nĩguo hingo ciothe ũgakorwo ũrĩ wa mbere gũkinyĩrwo nĩ video citũ. Karangũ nĩ aruta mũkana mũhiũ kũrĩ Triza nĩ ũndũ wa mĩario arakoretwo akĩaria ĩronekana gũkorwo ndĩrakenia Karangũ. Triza arakoretwo akĩ declare atĩ we nĩ a single woman na mũndũ ũretha mũndũ wa gũikarania nake. Ndeto Triza araumbũranirie thengia wa andũ aingĩ gũkorwo magĩtĩkia atĩ nĩ macokanirwo na Karangũ rĩrĩa Karangũ amũgũrĩire ngari, akĩmũcokeria ciana iria anete Karokim, na nginyagia akĩmũthamĩria nyũmba njerũ gũkũ Nairobi. Ũndũ ũronekana kũrakaria Karangũ nginyagia makĩria nĩ ngũbia ĩno Triza arekĩrĩte arĩ gĩtanda-inĩ gĩake, ngũbia andũ marauga nĩ ya makeup artist wake, no Triza agetetera na akauga agũrĩte ngũbia ĩyo arĩ gatũndũ, no Karangũ ndanakorwo akĩigua itũmi icio cia Triza, no Triza akauga Karangũ arakorirwo akĩmũgũtha block nĩ ũndũ tu wa ngũbia ĩyo. Maũndũ marahanĩte ta magĩrĩra kũrĩ Karangũ, no rĩrĩa Triza ningĩ areyumĩririe na araumbũra we arĩ raini ya arĩa single na searching, na gũtũma andũ mecirie nĩ athondekete ndũgũ na makeup artist wake thutha wa mbica ĩno ya ngũbia. Ningĩ Karangũ onekana ta anjia kũingĩra guoya kuona brands ĩno ironekana gũkorwo itakĩrĩ very active mwena wa social media ciake nĩ ũndũ wa negativity ĩno yũkanĩte na ndeto ciake cia siasa, na koguo Triza kuongerera ici cikĩgiĩ kĩhiko kĩao. Karangũ onekana ta akĩgeria kũrũnga maũndũ na ihenya ihenya, kũrĩa akorwo agĩposti mũndũ mataiguanaga nake ona hanini, no nĩ mũndũ wanagĩ support Triza mũno na nĩ mũndũ wĩ thiri nyingĩ cia Triza, na akorwo akĩmwĩra atĩ "I owe you a lot, Esther Mbaubach", hamwe na Tata Ese, akĩonekana ta arageria kwenderia Triza guoya. Sami Sam akiuga, "But Mbaubach hates you to the core." Esther agĩkorwo agĩcokia na kũmaka mũno, akiuga atĩ finally Karangũ nĩ akorwo akĩmwengutia block. Karangũ akĩonekana ta arakĩgeria kwenderia Triza guoya nĩ ũndũ wa njĩra ĩno Triza aragera nayo na maũndũ maya makĩhiĩ kĩhiko kĩao, kuona mwaka ũyũ ndũgĩkoretwo ũkĩrĩ mũhũthũ kũrĩ Karangũ, na ndeto ciake ciagĩkorirwo ikĩanjia na kĩhiko, ikĩingĩra siasa-inĩ, na rĩu gũtirĩ mũndũ wendaga gũkĩmũigua, na koguo aronekana ta arageria kwenderia Triza guoya na arata aya ake makĩrĩ thiri ciake, akĩonekana ta arenda gũkiumbũra nĩ cikĩgiĩ Triza. No nĩ tũgũkorwo tũgĩeterera ici kuonekana kũrĩ na maingĩ ma gũkorwo magĩtũkinyĩra. Make sure nĩ ũra turn on your notification, ũga subscribe nĩguo hingo ciothe ũgakorwo ũrĩ wa mbere gũkinyĩrwo nĩ video citũ.